Ni atwarithia manduthi mwena wa Mũkũrũ-inĩ Nyeri magigetio nĩ gĩkuũ kĩa ũmwe wao Michael Mwangi thutha wa kũragwo nĩ andũ matoĩkaine na marethara na nduthi yake. Mũkũrũ-inĩ yothe nĩ ihũrĩtwo nĩ kĩeha makĩria mũno andũ a Kibikibi nĩ gũkorwo gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire kĩa ũmwe witũ gũkorwo oragĩtwo na gĩko kĩa ũnyamũ. Ira thaa 2 nĩyo twerirwo Mwangi nĩ ararathirwo akuĩte customer. No twaigua tuna kĩeha kĩingĩ mũno Mũkũrũ-inĩ tondũ naniĩ nĩ ndigagia gũkorwo nĩ nyinũkaga thaa 5 no ira ndainũkire tene hĩndĩ ndonire gĩko kĩu. Atwarithia aya maugĩte merĩga kuona gĩko kĩa mũthemba ũyũ mĩaka 5 mĩbĩtũku kũrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi aitĩrĩirio acid maitho na arĩa mekire gĩko kĩu makĩthara na nduthi yake. Maugĩte ica-inĩ ikuhĩ ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete. Akoretwo akuua thii haha ũguo mathiĩ maramũraga na maracoka marethara na kibikibi na nĩ tũrahoya OCS witũ o ũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ũgwĩtwo Bwana Mwasaru tũnyitanĩrĩre nginya tũtigĩrĩre mĩkora ĩno nĩtwamĩnyita. Vamwe na ũguo marekwo ekinayaya marauma mwena wa Othaya na Mathira kũrĩa ũici wa nduthi wandĩkithĩtio na njĩra nene kuona atwarithia 10 a bodaboda nĩ marĩkĩte kũragwo na nduthi ciao iketharwo nacio mwena wa Mathira. Nĩ tuonete ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo Mathira rĩu nĩ makinyĩte 13 gũkũ Mũkũrũ-inĩ tuona ndeto ĩyo nĩ yambĩrĩirie na twarora ũrĩa mĩbango ĩrĩa ĩrĩho nĩ mũndũ arakorwo agũrĩte nduthi yake nĩ njerũ nĩ yathire tũgakinya hihi kwĩyũria kana hihi no gũkorwo kũrĩ na andũ mararuta wĩra arĩa marendia nduthi icio cia mathirĩ o marĩkia gũciendia magacoka moko magacigĩra. Tũngĩhoya thirikari itũ ya Mũkũrũ-inĩ ikorwo igĩethana na mĩkora ĩno gũtigakorwo gũkũ nĩguo gũkorwo kũrĩ irima rĩa mĩkora ĩyo kũrĩra. Rĩu atwarithia aya morĩte maobitha ma borithi gwĩka ũthuthuria na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra imaramari ici nĩ ciikio ngono na ningĩ matigĩrĩre gũtirĩ nduthi ĩtarĩ na namba itemi-inĩ rĩa kũnina ekinayaya. Tũe makinya twambe tũmenyane tondũ he mũbango warĩho wa base warĩho wĩtagwo Polycarp watũgayanagia atũgayania rĩu nĩ twamenyaga ũũ nĩ waha rĩu nĩ waha nĩgetha mũgeni angĩtua gũka tũkamenya no rĩu thaa ici no ambĩte kũhana ta watharaganire nĩkĩo kĩratũma ageni moke na tũtiramenya kana nĩ mĩkora kana nĩ andũ a nduthi. Kĩrĩ ũguo atwarithia aya maugĩte nĩ mekwanja mũbango wa kũmenyana nĩguo makamenyanaga rĩrĩa kũrĩ na mũgeni na ningĩ ũgakorwo raithi kũmenya ekinayaya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.